Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani Ũgũcũ nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Rwĩga rwa mana nĩ kĩrĩa tũrĩanagĩra o mũthenya, kiugo kĩa Ngai riumĩrĩrie rĩrĩa tũheanaga o mũthenya nĩgetha ngoro citũ ciĩkĩrwo hinya tũcũthĩrĩrie Ngai na tuone maũndũ marĩa Ngai angĩtwĩkĩra. Nĩ tondũ ithuĩ twana ta ciana cia Ngai tũtitũragio nĩ mũgate guo mwene, tutũragio nĩ kiugo kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Na nĩkĩo tũrĩanagĩra kiugo kĩa Ngai o rũcinĩ o mũthenya. Ndĩramenya mahinda matikoragwo me the same, na Ngai nĩ atuĩkaga wa kũiyũria maũndũ marĩa tũramũtanya na marĩa tũramwĩhoka atuĩke wa gũtwĩkĩra. Ngai agĩrogocwo. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa irathimo cia Ngai, kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũiyũrĩrĩrio mwaka ũyũ twĩna mana twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩrio. Ngai nĩ egũtũiyũrĩrĩria, nĩ egũtũrathima, nĩ egũtuongerera na njĩra nene, no twĩna responsibility. Na nĩguo tũreuria atĩ responsibility ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Ira nĩ tũronire rĩrĩa Ngai erĩire Ibrahimu nĩ ngakũrathima, Ibrahimu nĩ amenyaga ng'ombe no ihũmie mũndũ. Angĩkorwo wĩna mahiũ na tũramenya kũrĩa ũngĩmarutĩra gĩa kũnyua no ũhũme. Niĩ ndanarĩithia na nĩ njũĩ kũhũnia ng'ombe ĩmwe maĩ hatikorwo harĩ raithi. Na nĩkĩo my brother na my sister, build capacity. Tũihaha tũretĩkia Ngai nĩ egũtũrathima, no kwĩna thimo Ngai atangĩrekereria ũtangĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa irathimo icio. Kwĩna irathimo ingĩũka ituĩke thĩna kũrĩ we. Rĩu nĩ ũra trust Ngai akũhe gakari na kinya ndũĩ driving, ndũrĩ na driving license, kĩu kĩrathimo Ngai no age gũcokia. Kũhota gĩkĩbuild capacity ũgĩthiĩ driving school ũgĩthome kana ũgĩke gakosi fulani nĩgetha ũkĩone nake Ngai agĩkũrathima agĩkũhingũrĩra mĩrango ya wĩra. Ũguo tũrehoka Ngai nĩ ũkuona overflow kana kũiyũrĩrĩra gwake mwaka ũyũ. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone rũgano rwĩho rũngenagia mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Athamaki atatũ manyitanire makiuga rĩu-rĩ, tũrenda gũthiĩ kũrũa na mũthamaki mũna, tondũ mũthamaki ũcio arĩ na hinya kũmakĩra-rĩ, makiona reke tũngane, athamaki atatũ makiũngana mathiĩ makarũe. No rĩu rĩrĩa mathiaga-rĩ, unfortunately tondũ rĩmwe nĩ tũbangaga na maũndũ makaga gũthiĩ ũrĩa tũrabanga, maĩ marĩa makuĩte magĩthira, reke manyote. Maandĩko maraiga magĩthiĩ thikũ mũgwanja matarĩ maĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũraikara mũthenya mũgima ũtanyuĩte maĩ kana ĩĩrĩ. Rĩu aya mathire thikũ mũgwanja makĩnyota, army yao nĩ manogire, nĩ manyotire, mararigwo nĩ gũkũhoteka gũgũthiĩ atĩa. Na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra hau nĩho maugire atĩ reke twethe mũnabii ũngĩtwarĩria ũngĩtũmathĩra Ngai. Magĩthiĩ kwĩ mũnabii wetagwo Elisha, mamũrie rĩu marĩ nĩkĩ Ngai atũrehire hamwe nĩgetha tũnine. Mũthamaki ũyũ nĩ amaririe akĩmwĩra aca, he ũndũ Ngai aranjĩra, na ũguo nĩguo Ngai aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko matwĩra atĩ kũrĩ Athamaki wa kerĩ mũrango wa gatatũ, na kahinda gaku thoma maandĩko macio me mothe, thoma rũgano rũu rwothe rũkorwo rwĩ rwega mũno, nĩ rũgũkũharĩrĩria kũ-build capacity thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrehokera Ngai mwaka wa 2024. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ kuma mũraini wa 16 wa Athamaki wa kerĩ 3, reke nyambĩrĩrie mũraini wa 15. No rĩrĩ ndeherei mũhũri wa kĩnanda kĩa mũgeto. Ũcio nĩ Elisha ũraria. O rĩrĩa mũhũri wa kĩnanda ahũraga-rĩ, guoko kwa Jehova gũkĩgĩa igũrũ rĩa Elisha. Nake akiuga atĩrĩ, ũũ nĩguo Jehova ekuuga, haleluya, enjai mĩtaro mũiyũrie gĩtuamba gĩkĩ. Enjai mĩtaro. Nĩ gũkorwo Jehova ekuuga ũũ, mũtikuona rũhuho kana mbura, no rĩrĩ gĩtuamba gĩkĩ nĩ gĩkũiyũra maĩ, na inyuĩ na ng'ombe cianyu na nyamũ icio ingĩ cianyu mũmanyue. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kiugo kĩa Elisha. Aramera nĩndĩramenya mũrĩ anogu, nĩndĩramenya mũrĩ ahũtu, nĩndĩramenya nĩ mũthiĩte thikũ mũgwanja mũtarĩ na gĩa kũnyua na gĩa kũrĩa hihi, no enjai mĩtaro, iyũriai gĩtuamba gĩkĩ mĩtaro. Nĩ kũrĩ na gĩtuamba Ngai arakwĩra ũiyũrie mĩtaro. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arakwĩra wĩke. Unfortunately tũhana atĩ tugaga reke twambĩrĩrie kuona kana nĩ kuura. Twambĩrĩria kuona nĩ aura nĩguo tũrahanyũka tũkĩhandaga. Nĩguo ũcio ti wĩtĩkio. Tondũ ũrahanda tondũ nĩ wona nĩ kwaura. Aya marerwo handai onokorwo mũtionete kĩndũ. Ambĩrĩriai kwenja mĩtaro. Nĩ wacio makĩenja mĩtaro. Nake Ngai akĩmenya. Marĩ anogu, ririkana marĩ anogu. Nĩ mageretie hihi hau kabere kwenja tũthima na makaga maĩ. No mekĩrwo enjai mĩtaro. Na Ngai akĩiyũria mĩtaro ĩyo maĩ. Nĩ mĩtaro ĩrĩkũ Ngai arakwĩra wenje?
ũgĩeterera kuona irathimo ciake na ũingĩ wa tha ciake mwaka ũyũ. Nĩ mĩtaro ĩrĩkũ Ngai arakwĩra wenje? Hihi nĩ business card arakwĩra wambĩrĩrie kũharĩrĩria? Nĩ kambuni arakwĩra register? Arakwĩra wĩkĩre systems cia kũhandwo customers in place tondũ rĩu magĩũka-rĩ ũkamahandwo atĩ? Nĩ kũrĩ irathimo Ngai angĩkũhe ituĩke thĩna. Na tondũ Ngai ndekwenda gwĩka ũguo, nĩ arakwĩra ambĩrĩria kũ-build capacity, wĩharĩrĩrie nĩgetha ũhote kũhandwo irathimo icio Ngai arakũrehere. Ngai ndarenda gũkora mũndũ ũteharĩirie. Ngai ndarenda gũkora mũndũ ũtaramwĩtĩkia atĩ overflow ĩrĩa arehokera Ngai mwaka ũyũ nĩ ĩgũka. Amen. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũrũithia watwĩra nĩ wega twambĩrĩrie kwĩharĩrĩria na kwenja mĩtaro ĩrĩa kũhandwo irathimo iria ũratũrehere. Teithia my brother na my sister thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera mambĩrĩrie kwenja mĩtaro yao Mwathani. Matigakinye handũ makue ngoro kana morwo nĩ hinya no tondũ nĩ anogu na tondũ metereire gwa kahinda karaihu. Nĩ menje mĩtaro, matikuona rũhuho ona matikuona mbura no kĩao kĩgatwĩra atĩ nĩ ũkũiyũria mĩtaro itũ na maĩ. Tũhe courage no tũhe discipline ya kwenja mĩtaro nĩgetha tuone ũgĩtũrathima. Thengiũ tondũ maũndũ marĩa tũragũtanyĩra nĩ ũgwĩka na nĩ ũkũmahingia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare time yaku nani. Ona comment icio ũrandĩka Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tithia thayũ gwĩ kĩrathimo. Asante sana. Thengiũ.